Kiambu na thaici nigwa corona mateta matiganite kuma kuri amwe MCAs makiwa mutaratara ucio ndunakorwo gitwarithio na mbere na njira ya waragania na njira ya utheri tondu makuri ugo bunge-ini hini wiganirire na uria mutaratara ucio kuri gitwarithio na mbere nima ni nyuma kuo kuma kiambiriria nginya ndagika ya muthia na no njuge ari othe moima kuu onao nimeyoneire ati nituhuthirire mutaratara uria wagiriire ona he handu tugukinyite ithue aria tukwendaga kuhakikisha governor Ferdinand Waititu nitwatuika kumuhagura he handu he gukinyite ona ithue riu tukagia na wasiwasi tondu nitukuonaga watho uyu ni uturituhiire muno to twanjiriirie o rucini twa break twathie thaa 7 riu nginya afternoon na gitumi kia tuthie uguo wothe ni tondu tuguthia kuringana na uria standing orders tuciugite kana mawatho maria matutongoragia thiini wa bunge ya assembly na gutire handu watho unirwo speaker oimakuo clerks moimakuo MCAs moimakuo kwa wingi onongoro tutiuma ithuothe uria tungitanyie tukorwo tu ithuothe no tumakuo kwa wingi uria kwendekanaga na kuringana na watho uria tutongoragia thiini wa assembly uria wetagwo standing order twahota kuhingia ikiro ciothe iria cieretheirwo koguo maundu mathi kuringana na uria kwagiriire niguo kuma ha guthie na mbere directino kana undu uyu gukubare no ukorwo kiambiko kuri go bunge-ini ya Senate hinyu mwe time CM hariirie na njira iriku na hihi kungigakinya ati senators ni marega gukorwo magikindira undu uyu wa kuhagurwo kwa Waititu mwakorwo mwikinyukia makinya mariku reke tuge ithue ta assembly kana MCAs ni twaruta wira witu tondu o andu mena wira wao na nikio thirikari igitwo ina ikira ici ciothe ithue ta MCAs wira witu ni oversight kana kurora uria governor araruta wira no ngoro ndararuta wira tukaria na tukakinyukia makinya maria meretheirwo ni watho na ikinya riria inene biu ria muico riria twaguo gukinyukia ta MCAs ni riu twakinyukia muthenya wa muthi tondu andu othe na ikaria Kiambu ni moi Governor Ferdinand Waititu maundu maria akoretwo agika na ni twaritie kwa ihinda iraihu muno na tukageria kurungano riu tugagikora mauria turoiga tutiraiguo tugathondeka budget tukoiga mbia ihuthirwo no tiguo irahuthirwo tukaheana mbia cia basari mbia ciana ikaga kuheo basari tugekira mbeca cia kuhe ciana citu cia nathari ucuru ciana ikaga kunywa ucuru na mbia ni ciarutwo thiini wa account koguo tukona riu ni tukinyite muico na riu uria twagirirwo gwika iko twi thiini wa ngari no ngari no renda guthie mwena wa Mombatha no ukore ngari iyo irathi na mwena wa Githumo ti ngari ina mahitia no ni ndereba uria uramitereba riu tuona ni wega tugarurire tugie na ndereba ungi uria gututwara kuria turenda guthie riu koguo Senate riu ni ihinda riao na uyu wira wi moko-ini mao nao mahingie makinya maria magiriirwo kiwatho na ni turetikia tondu Waititu tikuigirirwo araigirirwo ona Senate nimekorora na mone mahitia mau ninge bururi wothe ni wiyoneire no kaigwa maundu maria Waititu akoretwo agika Auditor General ni oigire county ya Kiambu ni na maundu maingi muno maria maronania mbeca ihuthiritwo uru muno Controller of Budget ni onake ni aheanire report teo arafu oho Senate riria yetete governor witu ni gwathia gacokie ciuria ni undu wa audit queries governor witu ni athire na agitukanirwo na akiremwo nginya kwerethera uria mbia ihuthikite koguo na Senate no yui ati mundu uyu ni mandatwarithite county no wega koguo twina witikio munene muno ati ona Senate ona dikoya mahinda maraihu ni kuhitukia niguo thutha ucio mamu impeach nao arafu etwarirwo president ona president onake ni juda koretwo akenete ni undu wa county itu especially utongoria ucio koretwo wiho koguo nake ni turetikia ni akoya ikinya na niguo riu deputy governor Nyoro oe mathani na atongorie county itu ya Kiambu na tondu maundu ni meri no manyite baru mutaratara uyu wanyu kana rendekithia riri no manyite baru kuhagurwo kwa Waititu kana makorwo makiregana naguo na mugi akorwo agicoka wabici kungigakinya undu tocio korwo kiyumiria tondu no possibility no ihanike mugakorwo mwikinyukia makinya mariku muta MCA ithwe tutikonoga na tutikonoga tondu no muhaka tuthi na mbere kuruta wira uria twaheirwo ni Wanjiku wa kurora indo ciao na riu agikorwo mundu ni muici arafu athie ero ningi yeti muici acokio na ithuĩ tuwe ni muici tondu ithuĩ tuikaranitie nake ri na tondu no cira uragithie na mbere tutigitua cira tutikonoga no tukwanjia process ingi
tondu cira ucio urathi na mbere wi igoti-ini na motion iyo yo muthi ndikwaragiriria uhoro ucio wi igoti-ini tuma na maundu maitu maria turauga maya ni grounds cia mu impeach kana kumuhagura koguo na ngeso senate ngiuga ndari na mahitia ithui no tugucokera process iyo ringi tondu tingitikira athie na mbere kutongori county itu tondu county ikoretwo igicoka na thutha handu ithie na mbere na ninge twina mwihoko munene muno na igoti process yo igoti irahuthira already twina mwihoko ati ona igoti ni rikuona mahitia maya na rio ikinya riria riagiriire. Yes. Kuringana na watho wa County Government Act kana watho wa thirikari cia county ugikiugaga ati kwa hinda riri ni mwarikia kuhagura governor wa county ya Kiambu thiini wa bunge no kuri na mitaratara ingi gukorwo ikihuthikwo na ikihuthirwo na kwa hinda riri ni ati ario wabici-ini na tukiaria na amwe MCAs marakiuga turenda gukinyaniria undu nigetha maundu makorwo magiflow thiini wa county ya Kiambu hihi undu ni gukorwo giteithia na njiro yothe ni wega kuririkania mwiroreri ati ona tukihaguraga governor muthenya wa umuthi ndakoretwo ofisi tondu igoti rio ryenyewe nirio igire ambe ehere ofisi-ini koguo rindi ni mundu uroneka na mahitia maingi muno andu aingi ni marona mahitia mau riu uria twekire ikinya riu tuoire muthenya wa umuthi ni gwikira mukonde na kuga riu ithui ta aria tuhetwo wira wa kuroraga uria governor arutaga wira thiini wa county ki katiba niyo tuhete wira ucio ithui ni twakinyukia makinya maitu na ni twarora twathuthuria twathi through the motion na twiga ati nema Governor Ferdinand Waititu ndagwo gukorwo governor thiini wa county ya Kiambu koguo mau ni makinya maitu maria twagwo gukinya na ni twahota kumakinya na igoti rikinya makinya mario niguo finally kugie na wagiririku no wothe tureka tugetha wagiririku wa county itu ya Kiambu. Ngimurika motion yu ireta manetio thiini wa bunge ya county ya Kiambu ni MCA wa Ndendero ndirona kimwe gitumiri arendekithitie governor yo akorwo akihagurwo ni ati ni agumirwo ni mashira matiganite igoti na noguo ndangihota gukorwo agitungatira muingi wa county ya Kiambu na nitwe kuringana na watho governor herano ukoragwo kioya giturwa kiu na nikio turoria atiriri thaici governor ari ogiti-ini tondu mutaratara nduru urarika na angikorwo murahanyuka ukorwo mukimuruta nigetha maundu makorwo magiflow thiini wa county ya Kiambu gwicira muingi no ukorwo gitangirira hihi hau naho riu hau ri nima uguo ragwetani uhoro wa ma na nikio turageria njira o ciothe iria tungiruta Waititu thiini wa utongoria wa Kiambu niguo kugia na wagiririku igoti EACC ni amuthuthuririe na kiona nima hena uira muiganu na magithi igoti-ini na makianjia njira yao na ithui ta MCAs tureko thuthuria witu turarehe evidence iria twinayo na ithui turanjia process itu niwe yo yathira umuthi thiini wa assembly riu kumania na hau Senate ni ndaigwa ta metwo for a special sitting senators tondu ni marathiete kuhuruka riu ni metwo macoke ni undu wa uhoro wa Nairobi County na Kiambu maroro uhoro ucio ri kuo nerenda simple majority maikia kura na moge Waititu ni ma ndagirire na ni ahititie ri riu kumania na hau uhoro gutwarwo next to the president koguo process yo ni gukorwo nguhi na ithui turenda o iria riri kanarua na igoti onario ririo na process na ririo na mahinda no uria hari ni ati thaici Waititu dara exercise powers cia governor thiini wa county ya Kiambu thaici gutire maundu areka gutire signatures agirwo gukorwo agisign documents agirirwo gusign ona projects ndagirwo guthi kurora tondu ni erirwo functions ambe atigana nacio step aside nginya uthuthuria urike na cirothire koguo ni ndirona ni tuhotete ku achieve maundu maria tukoretwo tukienda na riu kumania na hau ri kwina cira bado igoti-ini uhoro wa mahinya ma deputy governor na gwiciria riria katiba no na mawatho maya magithondekagwo mationete ta hihange kinya ihinda ta riu gukorwo governor ni no governor no ni amba kwirwo ehere nake deputy ni oka agirirwo gukinyia wira ha na ni hatagwo gukinyia na riu koguo andu aria mathondeka mawatho ni nje mena ihinda iritu riu ria kugeria gufafanua uhoro uyu wega niguo menyeke no ithui no turie deputy governor aheo mahinya maingi niguo county ndikarugame tondu aikari a Kiambu ni magiriire maheo services gutiri undu wagirirwo kurugama tariu mothe ni supplementary budget ni twikire laid in the table of the house riu koguo tugicoka next year
tugakora supplementary ho tumithithuru turikirerie kiuria ni riri twarikia ri no gacaina tondu finally ni agwo gucainwo ni governor na turetikia igoti ni rikuhota ku interpret tondu ni ri interpretaga watho niguo tuheo direction na tugwitikia deputy governor sure niwe wagirirwo akihote gucaina na niguo tukinyukie makinya mau mangi. Yes. Uri mutongoria thiini wa county koretwo ikimurikwo na njira nene tondu kuragikionekana ta guteangitwo mahinda maingi kumana na ngucanio ya kiutongoria na hindi iria uragikiona atongoria makigucania muingi niguo koragwo gitigwo hatikaini kuma ha guthie na mbere kiraniro kia nyumwe ta MCs ni kiriko kuri muingi wa county ya Kiambu na muno makire wa yukani uhoro wigi maundu megi uthii wa na mbere. Kiuria kiega muno na kuma riria governor Waititu erirwo ehere ofisine ni igoti Nyoro agi take over leke ngwire nugari ni kugite no garuruku munene muno ona atari araheo mahinya mothe kwi no garuruku munene muno wa mbere kwi aruti a wira thirikari ya county government ya Kiambu matarihitwo misara yao mieri 5 na deputy governor wona oerera within 1 month the second month ni ahagikishire ni amariha mieri 3 koguo riu riari kinya inene muno undu ungi wa keri kwina contractors aria maturaga meragwo marihwo kandarathi ciao thirikari nene ni yugite ogwo marihwo na ugakora county itu ni koretwo thutha muno kuriha contractors aya icitagwo pending bills no Nyoro oka thiini wa mieri ino 3 akoretwo hau ni enjitio already kuriha pending bills icio imwe ni cia thutha nginya 2016 andu matire marihwo na ni marutire wira riu ugakora county itu ni manira kinyukia makinya moko-ini ma deputy governor koguo tungithii uguo na tugie riu na governor mweru governor urenda kurutira andu itu wira na governor utari mwiyendi no tari na ngukumio nyingi county no itu ni guthi na mbere uguo waiga nima andu a Kiambu ni mathinikite especially hindi o hari na githagathago kiu no tha ici tondu Nyoro nake ni athiete handaga wega na ithui tukamuhe support undu ucio ni urathii ugikinyirikaga ugakora nginya cabinet ugakora kwi CC utarenda guthikiriria Nyoro ya aroiga oe governor ni Waititu na amwe acio makoretwo magika uguo tore urari horetagwo Karungo Athang'wa ithui ta assembly tuona riu nginya ndarathie cabinet meetings na agirirwo gutungatira muingi wa Kiambu ti gutungatira Waititu ithui turoya ikinya no nake turamuruta wira riu koguo andu a Kiambu nitukwenda kuma promise ithui ta MCAs tukwirutanĩria biũ tondu ithuĩ tuikaraga na inyuĩ mashinani na ithuĩ tuĩ bara icio njũru na ithuĩ tuĩ mathĩna marĩa mũragerera tuhakikishe Nyoro kana ũrĩa wothe ũgũkorwo eho thirikari-inĩ nĩ twamuhe a good working environment nĩguo county itũ ĩhote gũthiĩ na mbere. Muthenya wa mũthĩ nĩ twakorwo tũkĩona njatũkano nene thĩinĩ wa mbunge ya county ya Kiambu kũngĩgakinya atĩ mũndũ ta ũcio nĩ akorwo agĩcokio thĩinĩ wa gĩturwa kĩmwe akorwo mũkĩruta wĩra na njĩra ĩrĩkũ? Ni kiuria kiega muno tukirikireria no reke njuge assembly itu ya Kiambu tukoragwo na MCAs 92 na gatagati gacio 92 ri MCAs 63 ni moire ikinya na moiga Waititu no muhaka oime thiini wa county ya Kiambu koguo niranania o wega ati twina uingi munene muno MCAs aingi ni aria marenda wagiririku koguo na Waititu angirwo acoke ithuĩ turi o iganu twanjie motion ingi na tumurute o ringi na tutingenda gwitura hau na tondu ni turona bururi haria werekeire tutongoretio ni president witu bururi riu werekeire kurwa na uhoro wa ngukumio na kugio na ugaruruku koguo tutirona Waititu tegucoka na tutingenda acoke na hatire gwitua cira reke tukorwo twetera makinya macio mothe maikorwo maigitacukio thengio muno makiria mheshimiwa Kimani wa Wanjiku kuma kuria guo mwena wa Kino ntungienda gukorwo tugiteretanga no mathaa maitu ni magikeinikirira ngucokeria ngatho muno makiria ni kugena guku gwa Kameme ni ngitagwo no ngari wa Kamo gutiri undu ungikorwo ngiongerera kana kuruta ndigekiuma nyika tugekiuma na mwihaki wa Kimathi tukwendithirio tukomwega nginyagia muthenya wa rucio Ngai njega. Rome